Ndĩmũhe gĩtĩo. Rĩngĩ ũgacoka ũkaigua rĩngĩ mwana mwana ahetwo rũtha akerwo atĩ ndũgathiĩ gũthakĩra compound, rĩngĩ rĩngĩ compound yake, atĩ mwana athakĩre rĩngĩ hau, ũgakĩrigwo rĩngĩ nĩ warathimwo nĩ wenda kũiga ka green grocer wĩteithie, akaiga hake hatikaigwo nduka kana hatikaigwo kĩ. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, surely ithuĩ akombori rĩ, tũngĩkĩũrĩra? Marĩtwa makwa njĩtagwo nyina wa Mercy. Nyendagĩria gũkũ Kawangware, no niĩ Ngai nĩ arandathimire, nĩ ndĩratigire gũkombora nyũmba, no rĩrĩa ndĩrakomboraga rĩ, mathĩna marĩa tũracemanagia namo nĩ watho wa ngĩti. Ngĩti yerwo ĩrĩhingagwo thaa 4, thaa 4 ũrĩkoraga thaa 2 nĩ ĩhingirwo. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũtekũhinyĩrĩrio naguo wa ngĩti. Thitima rĩ, na nĩcio mũno, thitima ici nĩ mũrĩhire, ona rĩngĩ wĩna token yaku, kũrĩ mendaga token, kũrĩ matendaga, wĩna token yaku, token ĩno no ũrathimĩrwo. Mũhũrĩre wa nguo, kwĩna maĩ, maĩ nĩ ũrarĩha, no mwatua kũhũthĩra maĩ rĩ, nĩ mũrathimĩrwo atĩ mĩtũngi 2, mĩtũngi 2 kwaria ma we na wĩ kairĩtu rĩ, ndũngĩhũthĩra maĩ mĩtũngi 2, ũrĩhũthĩra o makĩria. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũhinyagĩrĩria akombori. Twakinya ũhoro wa ũhoro wa kũhingũrĩra redio, na gũtuĩka kũrĩ andũ angĩ o mahanĩte ta kũregana rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũhingũrĩra redio igue gwaku, no landlord rĩngĩ nĩ aramũchunguza mũno, ndekwenda yani ũgĩe na ka freedom karĩa rĩngĩ, ona ka freedom karĩa, ka freedom karĩa ga nyũmba yaku, ũikaraga hĩndĩ ciothe ta wĩ mũkimbizi. Nĩwona nĩ ũru, nĩ ũru. Koguo ithuĩ mawatho marĩa mahinyagĩrĩria andũ arĩa makomborete nyũmba ma nĩ maingĩ mũno, especially andũ arĩa maikaraga na andũ arĩa me malandlord kũu. Kwĩ he andũ makoragwo maneanĩtwo gwĩ kĩ, kwĩ agent. Andũ a agent nĩ afadhali, no andũ aya tũikaranagia na malandlord tũkoragwo hĩndĩ ciothe twĩ hatĩka-inĩ ya maũndũ mothe. Wahũra nguo, anga nguo ciaku nĩ iraita maĩ mũno, na no ũĩ wega no nginya nguo ĩite maĩ. Ĩ ũguo macio maũndũ maya ma kũhinyĩrĩria andũ nĩ maingĩ biũ. Kwanza inyuĩ mwĩ young mother, tũkuo twaku ũikaraga ũkĩhũraga maita maingĩ, rĩngĩ wĩna kana, tũkuo mũraikara o mũkĩhũraga, o mũkĩhũraga, o mũkĩhũraga. Koguo malandlord nĩ ma rĩngĩ okorwo nĩ kũhaicia nyũmba rĩ, mwahota gũtiganĩrĩra nyũmba yaku ũrarĩhaga ta 5,000, ona wĩ mbũ arathiĩ agathiĩ biũ, agakoraga nyũmba ĩyo ĩrarĩha 5,000 rĩ, within no time ta mĩaka 2 kana 3 rĩ, ĩ ũcio akiuga 8,000. Ũkona mũraikara o mũgĩthĩnanagia, mũgĩthĩnanagia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũtarĩkanĩire ũkĩingĩra, tondũ first we ũkĩingĩra kuo warĩ mwega, thutha wa gũikara mũkahana ta mũramenyerana, agaikara o agĩkĩraga tũmaũndũ tũngĩ, ũkaigua thitima nĩongerera, maĩ macio mũraheagwo mĩtũngi rĩu ona nĩ ũmwe, anga atĩa, maũndũ marathiĩ magĩthiaga magĩthiaga, ona ndarakũhe time ya kwamba gũkũbalancĩra maũndũ, nawe still ũrĩ ona maũndũ maku outside kũu gwake mburoti. Thengiũ. Akombori, akombori nĩ mahinyagĩrĩrio mũno, na kĩrĩa gĩtũmaga mũkombori ahinyĩrĩrio nĩ kwaga kũmenya watho na kwaga kũmenya ũrĩa agĩrĩirwo nake amenye onake ena right ya gũikara kũu, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakombora nyũmba rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya onake nĩ arateithia landlord, tondũ landlord ũcio nake angĩmwaga rĩ, onake gũtuĩka kĩ nyũmba ĩyo yake ndĩngĩgĩka atĩa, ndĩngĩkĩmũteithia. Koguo landlord nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya tenant nĩ mũndũ wa bata mũno harĩ we, tondũ angĩaka nyũmba icio na ciage kũingĩra andũ rĩ, ĩgũkorwo nĩ arĩ failure, onake egũkorwo agĩthiĩ hathara. Ũndũ ũngĩ, mũndũ akombora nyũmba rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũndũ kũu wakombora we ũikare na watho wakuo, no nawe ũkorwo ũkĩmenya wĩna rights ciaku nĩ irĩkũ, tondũ ta rĩu nĩ nyonaga nĩ kũrĩ mũndũ ũkomboraga nyũmba akaharacĩrwo ciana, ta kĩ ciana ciaku citigathake, citigeke atĩa, na ona ũgĩkombora nyũmba ĩyo mũndũ ũcio nĩ onire wĩna ciana, ũgĩka atĩa, ũkĩingĩra nyũmba ĩyo ũgakora kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũrerwo, ciana ciaku citikaume nja, ciana ciaku itigathiĩ, nĩ cirathũkia kũu, na hĩndĩ ĩrĩa woririe nyũmba mũndũ ũcio nĩ akwĩrire nĩ onire wĩna ciana. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuongererwo rent o ũrĩa mũndũ eciria. Ũingĩraga nyũmba ũkerwo rĩngĩ nyũmba, for example, rĩngĩ nĩ ta two bedroom, ũkerwo nyũmba ĩno rĩ nĩ ya 6,000. Wanina mwaka ĩ, landlord akona tondũ nĩ aronete nyũmba nĩ ĩrorio mũno rĩ, akauga ningĩ eke atĩa, ongerere. Ũrĩa rĩngĩ mũndũ okaga kũririkana kwĩna nyũmba, akongerera nyũmba ĩyo, na nyũmba ĩyo ongerera ĩ, hatirĩ value ongereire, ndahakĩte rangi, ndarĩ kĩ, no nĩ arenda gũkuongerera nyũmba. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ ũkoniĩ kĩndũ ta maĩ. Maĩ, wakombora nyũmba ũthiaga ũkoria mũndũ, gũkũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima ĩ, cioro nyũmba, ũkarora nyũmba ũrĩa ĩhana, tondũ ũndũ wa mbere thĩinĩ wa plot ũgĩthiĩ kũingĩra wagĩrĩirwo nĩ kũrora kĩoro kĩhana atĩa na maĩ kana nĩ gũkĩrĩ, tondũ no nginya ũikare mũciĩ wĩna maĩ na thitima. No ũkoraga maĩ macio ũrathimĩrwo ta kĩ, o rĩrĩa ũĩ Maĩ macio rĩngĩ nĩ ta gũkũ Nairobi nĩ kũrĩ maĩ thikũ iria ciũkaga thikũ 3 harĩ wiki. Koguo thikũ icio 3 harĩ wiki wagĩrĩirwo ũkorwo wĩna freedom yamo, ũtahe maĩ ũtahĩrĩre, nĩ tondũ nacio thikũ ingĩ 3 rĩ gũtirĩ. Rĩu ũkoraga landlord maragwĩkĩrĩra mkaza unachota mitungi mbili, na ĩno ĩngĩ rĩ ũgũcoka ũgĩtahe kũna wĩ gwake. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ thitima. Thitima thaa ici ĩ tũrahũthĩra token. Token wagĩrĩirwo wekĩra token we ũtumie, ona ũngĩkĩra 1000 we tũmĩra na ũikare na freedom yaku na thitima, tondũ nĩ token ũrĩhĩire, ti hĩndĩ ĩrĩa twahũthĩraga atĩ sub meters. Koguo thitima ũhũthĩre ũrĩa we ũkũhota kũhũthĩra na indo iria wĩ nacio ũhũthĩre nacio, as long as nĩ atĩ token ĩyo nĩwe wĩkĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ageni. Ageni arĩa maroka gũgũcerera gwaku rĩ, onawe rĩ ũgĩthiĩ gũkombora nyũmba ĩyo rĩ, mũndũ ũcio nĩ amba akũ-value onawe wĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ. Koguo ageni arĩa maragũcerera rĩ matibatiĩ gũtarwo, tondũ ndũngĩgĩikara kũndũ ũratarĩrwo arata na wĩna andũ anyu na kĩ, na ti arata atĩ maroka kĩndũ kĩũru nĩ ũke na arata nĩ atĩ nĩ a kũnyua, atĩ mũroka kũu kũnyua, kũ misbehave buroti. Kwĩna andũ angĩ onawe nĩ gũkorwo ũrorete ũkona atĩrĩrĩ, niĩ kũringana na ũgima wakwa ĩ ndingĩtĩkĩra gwĩka atĩa, ndingĩtĩkĩra gũthũkia, na tondũ onawe no ũrahe hau ũraikara gĩtĩo ĩ, koguo nĩ wega ona landlord na tenant bado ona ithuĩ tũgaikara twĩna mĩtugo mĩega, arata arĩa tũrarehe thĩinĩ wa buroti tũgakorwo tũkĩmenya to ithuĩ tu twĩkuo, na tũgakorwo tũkĩmenya andũ arĩa tũracera nao, tũtingĩũka atĩ gũcera na andũ a gũka gũthũkia buroti. Kombori rĩ matikoretwo mena haki, tondũ maita maingĩ rĩ nĩ mahinyagĩrĩrio, tondũ mũkombori nĩ mũkombo landlord nĩ arenda mbeca, we ũkarĩha mũrĩha mbeca on time, no ũngĩthiĩ ũmwĩre thitima yaku nĩ thũku ona no anine wiki atarĩ agũthondekera. Niĩ kũrĩa njikaraga rĩ, njikaraga kũndũ ndĩrĩhagĩra tokeni. Maĩ nĩ mwene ũtũheaga, na atũheaga kiumia rita rĩmwe. Na kũrĩa ngĩikaraga rĩ, gwĩ thikũ iria njĩrĩtwo ndirĩkĩragia kũrĩha nyũmba. Wakĩaga mbeca cia nyũmba rĩ, mwene agoka agagũteng'eria na agakwĩra nĩ ekũhinga. Rĩu werwo nĩ ũkũhinga na nĩ rĩngĩ ũtĩrĩtie mweri ũmwe kana ũkahĩtũkia mĩeri 2, kũringana na ũrĩa kũhana rĩ, ti gũthaka. Bũrũri ti mwega, wĩna thĩna. Rĩu wahĩtũkia rĩ, mwene agoka akauga nĩ egũkũhingĩra. Rĩu auga nĩ egũkũhingĩra rĩ, nĩwona ũkarigwo ũgwĩka atĩa kana ũgũtwara indo ciaku nakũ, na nĩ ahingire. Cia kombori nĩ gũikara ũrĩa ũrenda, nĩ ũndũ nĩ wakombora nyũmba. Ũikara wenda gwĩkĩra redio ũgekĩra, wenda gwĩka ũrĩa wothe ũrenda, bata nĩ ũrĩhe nyũmba yaku ta wĩ ta mũkombori. Mwiroreri wa Muthingi TV no akorwo ũgĩthikĩrĩria mawoni ngũrani igũrũ rĩgĩmaine na ihoto cia andũ. Kwĩna andũ marauga ona matiũĩ kana nĩ marĩ ihoto ciao marĩ ta kombori, kwĩna andũ marauga o nĩ mahingagĩrwo maĩ na makahingĩrwo thitima matekũmenya ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tũkĩrehe wakiri thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria wega kahora kahora ũrĩa we wĩ ta mũkombori ũbatiĩ gwĩka, harĩa ũbatiĩ kwambĩrĩria na kũrĩa ũbatiĩ gũthiĩ rĩrĩa ũraigua kĩhoto gĩaku nĩ gĩakorwo gĩkĩagararwo. Na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na wakiri Njoki Ndung'u. Wakiri Njoki Ndung'u nĩwe wĩkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩtwarĩria igũrũ rĩgĩmaine na ihoto cia mũkombori. Karibu sana wakiri, kũhana atĩa? Karibu sana wĩigue wĩ mũciĩ gũkũ kwa Muthingi TV, arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Ngwenda ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Muthingi TV na ũkorwo ũkĩmwĩra rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte na kĩrĩa wĩkaga. Thengiũ mũno wa itherero. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo wakiri Njoki Ndung'u na ndutaga wĩra na Njoki and Associates Advocates. Ndutaga wĩra mwena wa Naivasha ta wakiri kuo. Nĩ ngoragwo ngĩruta mawĩra ma mĩgũnda na maũndũ maingĩ ma kũwakilisha ateja thĩinĩ wa kũrĩa igoti-inĩ, maũndũ ma mĩgũnda na transactions nyingĩ iria cirabatara wakiri. Yes. Kwĩragwo mũndũ oraga nĩ kwaga kũmenya, na nĩkĩo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmenya. Na tũkĩambĩrĩria topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndakorwo ngĩra mwĩroreri make sure nĩ wakorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku kũgerera kũrĩa page-inĩ itũ ya Facebook nĩyo Muthingi TV, kũrĩa mwena wa YouTube at Muthingi TV, ũkorwo ũgĩtwĩra ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ, na ũngĩkorwo wĩna kĩũria oro gĩothe no ũkorwo ũgĩtũtigĩra mwena ũcio. Wakiri, tũkĩambĩrĩria ngwenda ũkorwo ũkĩambĩrĩria na gũtwĩra mũkombori no akorwo he mũndũ wĩikaraga kũndũ na ndoĩ kana nĩ gwa gũkomborwo kana nĩ gwakĩ. Ngwenda wambĩrĩrie na gũtũtarĩria mũkombori no. Okay, nĩ thengiũ mũno. Mũkombori na njĩra hũthũ nĩ kuga nĩ mũndũ ũikaraga tuge nyũmba ya mũndũ fulani, nĩwe tũgwĩta landlord kana mũkomborithia. Na gũikara gwake thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ĩ, nĩ aretererwo akorwo he marĩhi araruta. For example, nĩ in most cases tũkoraga kũrĩhagwo kĩmweri. Mũico wa mweri nĩ ũrendwo ũrĩhe mbeca fulani. Koguo arrangement ĩyo ĩ, nĩyo mũkombori na mũkomborithania. Koguo mũkombori nĩ ũcio ũrarĩha aikare nyũmba ĩyo ahetwo nĩ mũkomborithia. Yes. Mbĩrĩria wakiri, no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra hingo ĩrĩa mũndũ arathiĩ gũkombora nyũmba rĩ, nĩkĩ abatiĩ gũkorwo akĩrora ona mbere ya aingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩyo? He maũndũ ma fulani mũndũ agĩrĩire kũrora hĩndĩ ĩrĩa ũratuĩka nĩ wathiĩ gũkombora nyũmba. He maũndũ, for example, okorwo nĩ nyũmba ĩ, nĩ wagĩrĩire gũkora nĩ thondeke wega, ĩna safety na nĩ kũfit ũrĩa we ũrenda gũikara. Nĩkĩo gũthiaga rĩmwe ũgakora kwĩna tenancy agreement kana ngirimiti ĩrĩa mũkwandĩkanĩra na mũkomborithia ya kuonania we nĩ ũrĩikaraga kũu na nĩyo ĩgũkuga ihoto iria wĩ nacio na iria mũkomborithia enacio na nĩkĩ mũra expect wo mwĩke. For example, wĩ ta mũkombori nĩ ũrendwo ũrĩhe mbeca, he maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthingata nĩgetha mũkorwo mwĩna a smooth transaction mwĩna landlord. Rĩu nyũmba nĩ wagĩrĩire kũrora ĩna wĩigĩrĩrĩku. For example, nĩ tũiguaga nyũmba nĩ ciathiĩ nĩ cia momoka, koguo nĩ wagĩrĩire kwĩrorera wone nyũmba ĩno ndĩkĩrĩtwo maki ĩrĩa ya X, koguo nĩ fit ya gũikarwo nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ, yeah. Na hihi tũkĩambĩrĩria, wakiri, no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra kũrĩ mũndũ athiaga thĩinĩ wa nyũmba no nyũmba ĩyo ndĩrĩ na ngirimiti, ndĩrĩ na agreement. Hihi kau nĩ kaũndũ ũbatiĩ kwamba gũ consider kana no nginya hakorwo na agreement mbere ya wĩingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba? Okay, maita maingĩ nĩ tũkoraga landlords aingĩ matirenda kũhũthĩra agreement, tondũ nĩ aramenya hau agreement-inĩ ĩyo ĩ, no mũhaka abuate watho ũrĩa ũrenda, nĩgetha akorwo nĩ kĩndũ ta deposit ĩrĩa twĩtagio tũngĩingĩra nyũmba ĩ, ũkerwo ĩkĩrĩra deposit na wĩkĩre rent ya mweri ũcio wa mbere. He landlords matendaga gũcokia mbeca icio, so nĩ aramenya aga kwandĩka harĩa agreement-inĩ atĩ deposit nĩ ĩgacokio ĩ, nĩ aramenya nĩ egũkorwo akiukĩte watho. Na koguo nĩkĩo wona in most instances matiendaga gũkorwo kwĩna agreement ĩyo. No nĩ ya muhimu mũno gũkorwo na agreement ĩyo, tondũ nĩyo ĩgũthiĩ yuge atĩrĩrĩ, mũthenya fulani nĩ ndaingĩrire nyũmba ĩno ngĩrĩha mbeca ici, ici nĩcio ciarĩ rent na ici nĩcio ciarĩ deposit na nĩ njagĩrĩire gũcokerio, na maũndũ macio mothe ũgakorwo ma ihoto ciaku nĩ ngitĩre wega thĩinĩ wa agreement ĩyo, nĩgetha kũngĩkorwo na kaũndũ gataratwarana na watho, nĩ ũgũkorwo wĩ mũgitĩre, nĩ ũgũthiĩ ũtware agreement ĩyo tuge ta igoti-inĩ nĩgetha landlord oerwo hatua. No rĩu ũtarĩ na agreement ĩ, nĩ ũgũtwarithio ũguo ũkorwo Nĩ ihoto wandĩra. Ciaku nĩ ciakiukwo. Na wakiri, muthenya wa umuthi tondu twenda gukorwo tugithoma haria mundu abatie gwika uguo riria uraingira nyumba ni ubatie gu consider kana kwina agreement? Yes. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ metagwo caretaker. Rĩmwe nĩ ũkoraga we wĩ ta mũkombori ndũramenya difference ya landlord na caretaker, kana ona ũgakora we ona ndũĩ landlord, we nĩ caretaker wakũheire. Kwĩna caretaker angĩ ma-actaga tarĩ o ene nyũmba. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩambĩrĩria na gũtũtarĩria a difference between a caretaker and a landlord. Okay, thank you mũno. Rĩu haha ha landlord ĩ, nĩwe legal owner kana nĩwe mwene nyũmba ĩyo. Nyũmba. Rĩu ta rĩu rĩrĩa mũrandĩka lease agreement ya kũingĩra nyũmba ĩyo kana tenancy agreement ĩ, ĩkoragwo ĩ gatagatĩ wa niĩ ndĩ ta mũkombori nawe ta landlord. Nĩ marĩtwa maitũ megũkorwo me hau, koguo ihoto iria cirendeka we niĩ ngorwo nacio ĩ, nĩwe ũgũkorwo ũkĩhe. No rĩu nĩ ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, landlord nĩ a delegate duties ciake, nĩ ehokera mũndũ ũngĩ. For example, nĩ ehokera caretaker. Caretaker nĩwe ũgũkorwo wĩ harĩa ground, nĩwe ũrĩthiaga ũkera gũtirĩ na maĩ, agakũrorera nĩkĩ thĩna wa maĩ. Rĩu difference ya landlord na caretaker nĩ atĩ landlord nĩwe mũnene, nĩwe mwene nyũmba, nĩwe ihoto ciaku agĩrĩire gũkorwo agĩcithingata, nĩwe ũngĩthitanga rĩrĩa kũngĩkorwo haki ciaku nĩ cia kiukwo. Tenant, caretaker nĩ wa kũrĩa ground, tũmaũndũ tũtũ tũnini tũnini ĩ, ndũgũtinda ũkĩ elevate kwĩ landlord. Landlord, yeah. No rĩrĩa wona maũndũ nĩ makĩra level ya caretaker, nĩguo ku aggravate ũtwarĩre landlord, ũmwĩre nĩ ngeretie ku consult caretaker, ndĩmwĩrĩte ndĩna mathĩna maya fulani na ndakoretwo agĩ take any steps. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo no mũhaka ũ involve landlord, yeah. Nĩ kũrĩ rĩmwe mũndũ athiaga ũgakora ũra deal more na caretaker than the landlord, kana andũ angĩ metagwo agents. Ũgakora mũndũ nĩ athondekire nyũmba kana nĩ akire nyũmba, no amĩtigĩire agent makorwo makĩmĩrora. Hihi haha nao ha agent habatiĩ gũkorwo hagĩthiĩ atĩa, kana ũbatiĩ kũmenya agent aya, kana ũbatiĩ rĩrĩa wĩna thĩna ũbatiĩ gũthiĩ kũrĩ ũ? Okay, hau naho ha agent, he kĩndũ gĩtagwo agency relationship. Nĩ kuonania haha hena landlord aheana authority yake kwĩ agent. Rĩu agent egũkorwo e intermediary between we na wĩ ta mũkombori na mũkomborithia. Nĩwe ũgũkorwo e hau gatagatĩ akĩrũgamĩrĩra landlord. Rĩrĩa in most cases tũkoraga nyũmba nyingĩ cimanĩnjagwo nĩ agents, nĩ ũgũkora landlords aingĩ mehokeire agents kũkomborithia nyũmba ciao, because nĩ tuonaga landlord aingĩ nĩ andũ busy. Nĩ ũgũkora landlord e ta US na ena nyũmba gũkũ Nairobi. Maũndũ ma day to day running ya nyũmba icio ĩ, no aremwo e kũraihu. Rĩu akehokera mũndũ ũngĩ, rĩu ũyũ ũretwo agent, nĩgetha amanage nyũmba icio, agakoragwo nĩ aramenya nyũmba fulani he mũndũ ũheanĩte notice nĩ ekuma, agakorwo abangĩte ũrĩa he mũndũ ũkũingĩra mweri ũkĩambia. Rĩu that management nĩyo ĩkoragwo ĩhokeirwo agent, na nĩwe wĩna nĩ ta ena authority ya kũrũgamĩrĩra maũndũ mothe marĩa landlord agĩrĩire gũkorwo akĩrũgamĩrĩra. Nĩwe wĩhokeirwo maũndũ mothe. Koguo for example, rĩrĩa agent athiaga akakiuka haki ciaku, no ũthitange landlord. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ landlord nĩ ehokeire agent kũrũgamĩrĩra maũndũ mothe. Ya rĩu angĩkorwo nĩ akiuka eta agent, wĩna right ya kũthitanga landlord. Okay, ũguo nĩ batiĩ gũkorwo ũkoraga maita maingĩ we ndũramenya, we wakora nyũmba ĩrarũgamĩrĩrwo, for example, nĩ Njoki a agent. Ũguo we wathiĩ kũrĩ Njoki agent, ũguo ingĩkorwo niĩ ndiramenya landlord rĩ, ingĩkorwo ndĩna thĩna batiĩ gũthiĩ kũ report kũrĩ agent, kana batiĩ gũthiĩ kũ report ũ? Aha, rĩu nĩ wagĩa thĩna na ũrĩa wa ũkomborithirie nyũmba nĩ agent. Agent, yeah. Ũcio nĩwe ũĩ. Rĩu agent ũyũ ĩ, nĩwe ũgũthitanga, nĩwe ũkũmenyithia haha hena gathĩna fulani, thitima nĩ cithũkire na nĩ njagĩrĩire gũthondekerwo. Angĩkorwo nĩ ekũremwo gũthondeka ĩ, rĩu nĩwe ũngĩbuata, tondũ nĩwe wakũheire kĩ? Nyũmba. Nyũmba ĩno. Na nĩwe, for example, mũgũkorwo rĩmwe mwandĩkanĩire agreement nake as an agent wa ũrĩa rĩu ũyũ wĩ nake haha ground, nĩwe ũkũ deal nake, nĩwe ũkuoerwo hatua nĩgetha akorwo nĩ arenda kũ Kwĩyeheria ĩ, no mũhaka auge nũ ũramũhete wĩra ũyũ wa gũkomborithia nyũmba. That is how tũgũkinyĩrĩra landlord. Yeah. Thank you so much, Madam Njoki, nĩ tondũ nĩ wakorwo ũgĩtũthathaũrĩra wega difference ya caretaker na landlord, ũndũ ũrĩa andũ aingĩ mahĩtanagia. Na tũkĩambĩrĩria, hena kĩndũ gĩtagwo deposit. Haro nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ kana thĩinĩ wa akombori na arĩa makomborithanĩtie moranagia kĩndũ gĩtagwo deposit. Tũkĩambĩrĩria, nĩ harĩ handũ hakoragwo handĩkĩtwo no nginya ũkĩingĩra nyũmba ũrute deposit. Is it legal? Nĩ legal in that ĩkoragwo ĩ ta a protection ya mũkombori na mũkomborithia. Rĩu mũkomborithia ĩ, ĩramũ protect in that ndũngiuma nyũmba yake o ũguo ũtamũhete notice. Notice, okay. Nĩkĩo wonaga maingĩ wĩragwo no mũhaka ũmũhe 30 days notice, thikũ 30, ũmũmenyithie mweri 30 July nĩ ngakorwo ngiuma nyũmba yaku, yaku. Nĩgetha rĩu ebange ũrĩa egũgwethera deposit yaku, nake akorwo agĩetha mũkombori ũngĩ ũkũingĩra nyũmba ĩyo, nĩgetha gũtigakorwo na ĩyo vacant, akorwo nĩ ara lose financially. Rĩu ĩkoragwo ya kũgitĩra mũkomborithia, nĩgetha mũtikaumage ũrĩa andũ monaga monekaga makiuma ũtukũ, na ta rĩngĩ ndararĩhĩte rent, landlord agatigwo a bit confused. Nĩkĩo ĩkoragwo ĩ hau ya gũ protect nginya tenant onake, nĩgetha ndũngĩrutwo o ũguo, no mũhaka nawe ũkorwo ũhetwo notice. Notice. Yeah. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩthiaga na mbere, madam, ũgakora niĩ ndirenda gũthama, kana for example ndĩrenda gũthama no ndĩrenda gũikarĩra deposit yakwa, ndirenda gũgacokerio handũ ha kũrĩha nyũmba mweri ũyũ rĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ ta gũikarĩra deposit caretaker kana landlord nĩ ndũbatiĩ kũgiana nake rĩrĩa ndamwĩra niĩ ndirenda gũcokerio mbia ciakwa, ndĩrenda gũikarĩra nginya date ĩrĩa ndaingĩrire yakinya thame? Okay, rĩu deposit nĩ tugire nĩ ya kũmenye, nĩ ya gũ protect nginya landlord. Nĩ ũthiaga ũgakora he mũndũ waingĩra nyũmba akamĩthũkangia mũno, akorwo nĩ ta sockets akarutania, floor agekĩra marima ũguo. Rĩu ĩkoragwo ya gũ protect landlord in case of mũndũ kũ behave in such a way, nĩgetha landlord akorwo he kĩndũ angĩ nĩ sort of gũ punish nĩ gũthũkangia nyũmba yake, tondũ rĩu heo maingĩraga magathũkia thitima, akorwo no atuĩkire ete andũ a Kenya Power, na of course andũ a Kenya Power moka no mekũmũrĩhia. Rĩu nĩkĩo no mũhaka deposit ĩyo ĩkorwo ĩ hau, nĩgetha landlord akorwo nĩ ekũhota gũthondeka nyũmba yake wega, nĩgetha mũkombori ũngĩ agĩũka ĩ, nĩ egũkora nyũmba ĩyo ĩ njega ũndũ angĩingĩra. Rĩu ũhoro ũcio wa gũikarĩra deposit ĩ, nĩ kienyeji, nĩ kienyeji in that tuge nĩ waikarĩra deposit na nĩ ũgũthũkĩtie nyũmba, nona landlord egũtigwo agaramike kuma mwena wake gũthondeka nyũmba, na nĩwe watiga wathũkia. Wathũkia. Rĩu ĩkoragwo ĩ njega ũkorwo deposit nĩ ya gũkũrũgamĩrĩra in case kĩndũ gĩthũke out of your negligence. We weka maũndũ maku ũrĩa gũtagĩrĩire ĩ, nĩguo deposit yaku ĩhũthĩkaga nĩ na tuge nginya ta rĩngĩ ndũkũrĩhĩte rent ya mweri ũngĩ ũguo, rĩu nĩ deposit ĩyo ĩ nĩ ĩkũrũgamĩrĩra. No nĩ ũĩ nĩkĩ andũ aingĩ maugaga nĩ magũikarĩra deposit yao? Nĩ tondũ wa thĩna wa gũcokerio deposit. Ũkoraga angĩaga gũcokerio deposit, ũmũhũrĩire thimũ, wamũhũrĩra akwĩra anga nĩenda kũruta mbeca ciake. Ũbatiĩ gwĩka atĩa rĩrĩa ũcio ũgũkomborithĩtie nyũmba arega na deposit yaku? How can you recover the deposit? Okay, tucoke harĩ ha mbere. Nĩ tugire nĩ muhimu sana gũkorwo na agreement, mũkorwo mwandĩkanĩire terms icio ciothe ciĩho, nĩgetha akorwo nĩ ta deposit ĩ, hakorwo na clause njega ĩrauga deposit ĩgacokio atĩa, nĩgetha ĩkorwo yandĩkĩtwo wega deposit nĩ refundable. No nĩ gũthiaga rĩmwe ũgakora agreement ĩrauga kĩndũ ta a certain amount, a standard amount, tuge akorwo nĩ ta rent ya 8,000, ũkerwo 1,500 ĩ, nĩ akorwo nĩ ũgakorwo ũikarĩte nyũmba ĩyo makĩria ya mĩeri 2, nĩ ĩkahũthĩka kũ repaint nyũmba. Iyo point iyo na mbere ngwendaga tũmĩhandle in a different way. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ agĩthama wĩrwo ũrute mbeca cia gũpeinti nyũmba na we ũkĩingĩra ndĩapeintirwo? Rĩu nĩkĩo tũcokire harĩa mbere twauga atĩrĩrĩ, ũkĩingĩra nyũmba ĩ, hakikisha ĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Akorwo nĩ rangi, ĩra landlord kũingĩra nyũmba ĩno ĩtekĩrĩtwo rangi, ĩtahakĩtwo rangi. Akorwo nĩ masink mathũkĩte, ndũgetĩkĩre kũingĩra nyũmba ĩthũkangĩtio indo. No maita maingĩ wonaga mera mũndũ weingĩra nĩ tũgũgũthondekera, kana ũgakora ona nĩgetha niĩ ndute mbeca nĩ batiĩ gũkorwo yandĩkĩtwo harĩa agreement-inĩ atĩ ngĩthama nĩ ngarengwo mbeca cia rangi, tondũ maita maingĩ ndĩkoragwo yandĩkĩtwo, no wakinya nĩ gũthama ũkerwo nĩ warengwo 2500 cia rangi. Rĩu aha, rĩu hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ, agreement ĩno mwandĩkanĩire ĩ, nĩyo ĩgũbuatwo. For example, nĩ aumitire clause ĩyo ya kuga nĩ akarenga cia rangi. Rĩu harĩa ũgĩthiĩ kũmwĩtia deposit, ũkamũcokia agreement-inĩ ĩno, ũmwĩre atĩrĩrĩ, waugire deposit nĩ refundable, na thaa ici ĩ nĩ ndakinya kuma na nĩ ndakũhe one month notice o ũrĩa twandĩkanĩire agreement-inĩ ĩno, wanenga mbeca nĩkĩ na ndwekĩrire clause ĩyo agreement-inĩ? Nĩkĩo nĩ yagĩrĩire mũno mũndũ akorwo nĩ ta watua kũingĩra nyũmba, thoma agreement ĩyo uelewe nĩkĩ ĩrauga, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, haha nĩ handĩkwo nĩ ngarengwo mbeca cia gwaka rangi, ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ndigacokerio ci ciothe, no mũhaka ngarengwo cia rangi. Rangi. Rĩu ĩyo ĩkoragwo ĩ a case to case agreement, nĩ ũrĩa we mũkũiguithanĩria na landlord waku, mwandĩke hau agreement-inĩ, nĩgetha rĩu ũkorwo ũkĩmenya niĩ nĩ ngarengwo cia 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 rangi rĩu. Okay, thank you so much, Madam Wakili, Wakili Njoki Ndung'u. Tukwamba korwo tukirikiria oro hanini, no tugicokereria tukorwo tukiambiriria hari point iyo rimwe ni hakoragwo hatiandikitwo batie gukorwo ngika atia na maundu macio mothe. Angikorwo ni hingo ũraingĩra mũtambo-inĩ, mwĩroreri wa Mũthingi TV, tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthoma ihoro ihoro ciĩgiĩ na ihoto cia mũkombori. Tũgũkorwo tũkĩrikĩria oro hanini, ndũgathiĩ haraya, tũracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ haraihu. Ĩ hihi nĩ ũĩ nĩ rĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩ ũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Andũ nĩ metĩkĩrĩtio kĩwatho kũrũrũngana. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station nĩ ũndũ wa defamation. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ, tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. No mũhaka ũkorwo na evidence, na niĩ ndĩna right ya gũkũripoti. Ndũbatiĩ kũruma mũndũ o wothe, ona kũngĩgĩa na thĩna nĩ kũbatiĩ kuoya ikinya rĩrĩa kwagĩrĩire. Nyitanagĩra na niĩ, your lady wa itherero wa Njoroge, thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto, gũkũ kwa Mũthingi TV, arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru, no harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake nĩ ti kĩhĩĩ, reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku, kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Gũkena-rĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha nĩ ũndũ wa gũcakaya na arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Rĩu ceceni ya Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe kamweke ga gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwendwa waku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera email nĩyo sales@lookuptv.co.ke kana kũgerera namba ya thimũ nĩyo 011 043 0158. Nao endwa aitũ maromama kwega kũraga. Nĩ twakorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ na niĩ wa Itherero wa Njoroge, na thĩinĩ wa studio twĩna wakiri Njoki Ndung'u ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtwarĩrĩria ũhoro wĩgemaine na ihoto cia mũkombori. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkorwo ũgĩthoma maũndũ megemaine na we wĩ ta mũkombori ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya ihoto ciaku, na nĩcio tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩarĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera kũrĩa page itũ ya Facebook Mũthingi TV kana kũrĩa page yakwa ya Waitherero wa Njoroge kana kũgerera YouTube nĩ @Mũthingi TV. Njoki madam, nĩ twakorwo tũgĩcokereria na mbere ya tũthiĩte break nĩ watũtarĩria wega ũhoro wĩgemaine na deposit, na watũra nĩ wega ũgakorwo ũgĩthoma agreement na ũkarora wega ũrĩa wandĩkĩirwo rĩrĩa ũbatiĩ gũcokerio deposit na maũndũ macio me mothe. Kũrĩ handũ mũndũ athiaga ũgakombora nyũmba ũgacoka gũtuĩka rĩrĩa wakombora nyũmba ĩyo rĩ, do you own that house nginya rĩrĩa ũkauma kũu rĩ, nyũmba ĩyo ũbatiĩ kũmĩoya ĩrĩ ta yaku, tondũ ũkoraga kũrĩ andũ angĩ nĩ wakombora nyũmba no kĩatĩka kana landlord arokaga o rũcinĩ gwaku kũrora ũrĩa mũrairie, kũrora kana nĩ mũrugire cai, kũrora mũigĩte indo cianyu atĩa. Rĩrĩa wakombora nyũmba ĩyo ena right ya gũkorwo agĩũka thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ĩyo nĩ kĩhoto kĩmwe kĩa mũkombori. Rĩrĩa watuĩka kũingĩra nyũmba na nĩ watuĩka mũkombori, nyũmba ĩyo for period ĩrĩa mwerana, tondũ nĩ ũkoraga he agreement imwe ciugaga ũgũikara kuo kwa ihinda rĩigana atĩa na ĩkariniwo after ihinda fulani. Rĩu hĩndĩ ĩyo mwandĩkanĩra hau rĩ, kana hĩndĩ ĩyo mwaiguithania rĩu nĩ warĩha deposit, nĩ warĩha nyũmba, nĩ watuĩka mũkombori, nyũmba ĩyo nĩ ta yaku. Koguo kĩhoto kĩmwe wĩnakĩo ĩ nĩ gĩa gũkorwo ndũrathumbũrwo nĩ landlord kana arĩa ehokeire ta caretaker kana agent. Nyũmba ĩyo nĩ ta yaku, ndabatiĩ gũka kũingĩra nyũmba yaku ũtamũhete rũtha. Kũngĩkorwo ta rĩngĩ kwĩna thĩna wa thitima, nĩ agĩrĩire gũkũhũrĩra thimũ agakwĩra Waitherero gwaku kwĩna thĩna wa thitima, nĩ ngũhoya rũtha rwaku ndũme mũndũ wa thitima oke arore thĩna wa thitima nĩkĩ. Ũmwĩre ũmũthĩ ndirĩ kuo, nĩ ngakorwo ndĩ kuo next week, nĩguo ũgatũma mũndũ ũcio waku wa thitima oke ndĩmũhingũrĩre oke athondeke thitima. Nĩ agĩrĩire gũkũhoya rũtha kũingĩra nyũmba yaku na gwĩka anything thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ndagĩrĩire kũingĩra atĩ nĩ ũkoraga he nyũmba ciĩna locks, agakorwo ena cabi ĩmwe nawe wĩna icio ingĩ. Ndagĩrĩire kuga atĩrĩ, he kanyamũ ndariganĩirwo kũu ĩ, reke ndĩkaiyĩre. Ndagĩrĩire kũingĩra without gũkũhoya rũtha. Nĩ agĩrĩire akũhoe rũtha, he kaũndũ ndĩrenda gwĩkĩra, he a new development ndĩrenda gwĩka nyũmba-inĩ ĩyo, nĩ agĩrĩire gũkũhoya rũtha. Wamũgiria ndagĩrĩire kũkiuka ũrĩa we wauga, ũrĩa wamwĩra nĩguo abatiĩ gwĩka. No nĩ gũkĩrĩ exceptions iria ciĩkuo. Maita marĩa angĩingĩra atarĩ na rũtha rwaku, ta tuge nĩ kwagĩa mwaki na nĩ agĩrĩire ta rĩngĩ oke ahorie thitima, rĩu hau ndakwamba gũkũhũrĩra thimũ akwĩre ndĩrenda kũingĩra gwaku nĩ ũndũ wa kĩ. Rĩu hĩndĩ ta ĩyo ya emergencies, hĩndĩ ĩyo noguo etĩkĩrĩtio, no any other time nĩ agĩrĩire kũhoya rũtha rwaku kũmwĩtĩkĩria oke eke ũrĩa arenda gwĩka, kana atũme mũruti wa wĩra oke eke with your permission only. Ndagĩrĩire gũka atarĩ na rũtha rwaku. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa ndakombora nyũmba ĩyo, I own that house nginya o rĩrĩa ngauma. Hena andũ angĩ metagwo arata kana ageni mokaga gũcerera mũndũ thĩinĩ wa mburoti. Niĩ nĩ ndakomborire nyũmba na kwĩna ageni maroka kũnjerera, no nginya njĩre kĩatĩka kana no nginya ndĩmũripotere, ndĩmwĩre kwĩna ageni ana magũka gwakwa, magũka thaa cigana na maroka gwĩka ũũ no ũũ? Must you report that? Nĩ kũringanaga. He rĩmwe ta rĩngĩ ũroka na ageni aingĩ na ta rĩngĩ mwĩna ka function gekũ involve gũthiĩ na mbere ta ũtukũ, mũkorwo mũkĩina, maũndũ ta macio. Macio no inform caretaker nĩgetha akorwo akĩmenya nĩkĩo kwĩna andũ aingĩ maraingaingĩra ũguo, agakorwo akĩmenya aya nĩ ageni a Waitherero maroka nyũmba yake, nĩgetha ndagecirie no ũkorwo na mũgeni ũroneka tarĩ mũici. Ya, rĩu no mũhaka akorwo akĩmenya mũgeni ũyũ arathiĩ kwa Waitherero, koguo ndekũmũrũgamia ambi kũmũria ciũria nyingĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa security, tondũ he mũgeni ũngĩũka ũtarehokwo, akorwo ena maũndũ mangĩ abangĩte ta gũka kũiya. Rĩu nĩ ũtamũmenyithĩtie, ti wega. No nĩ wega gũkorwo mũmenyithĩtie nĩgetha akamenya acio nĩ ageni, nĩgetha ona any other person other times akorwo akĩmenya ũyũ no mũhaka ndĩmũrũgamie, ndĩmũrie gĩkũ gĩbandĩ gĩake, nĩgetha security yanyu ĩkorwo ĩ njega. No ageni a gũka o ũguo ĩ, to mũhaka, ĩ, to mũhaka ũmũmenyithie. No rĩu akorwo nĩ ageni aingĩ mekũ disrupt kĩrĩa ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa plot ĩyo, no wega kũmwĩra. Yeah. Madam Njoki, nĩ ndaigua wagweta kĩndũ gĩtagwo security. Maita maingĩ nĩ ũkoraga we nĩ ũthire wĩra, nĩ ũtigire wahinga nyũmba yaku wega, nyũmba ĩno nĩ yũkire, nĩ ĩbunjirwo, yaiywo, kana nĩ wanĩkire nguo, nĩ ciairwo. Ũrĩa caretaker kana landlord nĩ abatiĩ gũkorwo agĩgũteithia kana agĩkũrĩha tondũ ciaiyĩrwo nyũmba ya ciaiywo thĩinĩ wa nyũmba yake? We nĩ ũkũhingĩte na nĩ ũgwĩkĩte kĩrĩa gĩothe gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkwo. Rĩrĩa indo ciakwa ciaiyĩrwo thĩinĩ wa nyũmba yake rĩ, nĩ abatiĩ kũndĩha? Okay, rĩu security nĩ kĩhoto kĩa mũkombori. Mũkombori nĩ agĩrĩire gũikara handũ hena security njega, akoragwo assured that rĩrĩa we eka maũndũ marĩa mamũkoniĩ, nĩ ahinga nyũmba yake, nĩ ahinga ndirica ciake, gũtirĩ ũici ũngĩũka kana mũndũ gũka kũmũ attack either ũtukũ kana mũthenya. Ĩyo nĩ responsibility ya mũkomborithia kũ make sure that nyũmba yake, na akorwo nĩ ta nyũmba nĩ agĩrĩire gũkorwo na rũthingo, rũthingo rwega, akahakikisha tenants nĩ maikara mena security njega, matigakoragwo nĩ ara entertain andũ a nanja gũka ovyo ovyo gũkũ kũrĩa akombori maraikara. Nĩ agĩrĩire kũ ensure akorwo nĩ ta kwĩna, akorwo nĩ ta place yenye kwĩna thĩna wa security, nĩ agĩrĩire kũ enforce security thĩinĩ wa ploti, akahakikisha kwĩna watchman, na for example, kũringana na rent ĩrĩa mũrarĩha, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo ta rĩngĩ kwĩna CCTV cameras, nĩgetha activities iria cirathiĩ na mbere kũu mũciĩ rĩrĩa andũ mathiĩte mawĩra mao ĩ, No nĩ cira mone. observe, nĩgetha nĩ gũgũkorwo nĩ mona mũndũ ũhana suspect, maka raise alarm. Ya, rĩu yagĩrĩire gũkorwo nĩ ĩyo nĩ duty ya mũkomborithia kũhakikisha that tenants yake nĩ maikara na security njega, yeah, within reasonable means. Akageria ũrĩa wothe angĩhota kũhakikisha security ya andũ arĩa maraikara gwake nĩ njega. No ingĩkora nyũmba yakwa ĩbunjĩtwo na ĩkaiywo rĩ, no thiĩ nga report landlord? Okay. Rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, kana nĩ ekĩrĩte reasonable security. Angĩkorwo atekĩrĩte? Angĩkorwo atekĩrĩte, rĩu hau no mũthitange, uge ithuĩ nĩ twageririe kũhinga nyũmba itũ na tũkĩgitĩra ũrĩa wothe tũngĩhota, no landlord ndekĩrĩte measures iria ciagĩrĩire cia gũtũgitĩra kumana na ici na andũ angĩ mangĩtũ attack. Kũrĩ rĩmwe ũkomboraga nyũmba ũgakora yumanaga thĩna ũtonete mbere ya ũingĩrĩte, ũkera caretaker agatake a lot of time. For example, sink, nĩ ũkoraga mũno sink nĩ thũku, ũkona angĩgathondekera nĩ atekire time, so we ũkamua gũthiĩ gwetha bundi, ũkamwĩra after ũrĩhĩte bundi rĩ, ũkamwĩtia mbeca icio akũrĩhe. Nĩ abatiĩ gũkorwo agĩgũcokeria rĩrĩa arega na mbeca icio nĩwe wathondekithirie? Yes, no nĩ tondũ wa delay yake, wamwĩra ndara respond na ihenya. Ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka atĩa? Okay, maũndũ ta macio ĩ, nĩmo wagĩrĩire kũ-inform landlord, ũkamwĩra nĩ ndĩrerire caretaker sink yakwa ĩna thĩna, na rĩu nĩ thikũ cigana ũna ndĩmũcokerithĩirie ũndũ ũcio na ndekĩte. Rĩu landlord nake angĩaga gwĩ take action, rĩu hau wendaga ũkamwandĩkĩra, ũkamwandĩkĩra ũkamwĩra nĩ ngũkorwo ngĩta mũndũ wa gũthondeka maĩ at your cost, nigetha akorwo akĩmenya any cost ĩrĩa ũkũhũthĩra gũthondekerwo maĩ macio kana kĩrĩa ũrathondekerwo nĩwe. Rĩu wĩna proof kuonania nĩ ũramũ-informete, araga gwĩka, rĩu ũrathiĩ mũhuko waku, ũrahũthĩra mbeca ciaku gũthondeka kĩndũ we nĩwe aragĩrĩire gũthondeka. Gũthondeka. Ĩ, nĩguo rĩu kwĩragwo tũmaũndũ tũtũ tũnini no wĩke at your own cost, no maũndũ manene ta rĩu roof nĩ yathũka ĩ, ndwagĩrĩire kuga atĩ reke hũthĩre mbeca ciakwa ũta-informete landlord. No mũhaka wambe ũmũ-inform, ũmwĩre kwĩna leakage kwa roof-inĩ na nĩ ngũbatara ũke ũthondekithie. Rĩu angĩaga gũthondeka, gũ take any action, rĩu ũkũmwandĩkĩra marũa ũmwĩre I will involve mũthondeki wa roof oke athondeke, no nĩwe ũkamũrĩha. Ũkarĩha, Ĩ, na ũkaiga karithiti kau waheo nĩ mũthondeki ũcio, ũgakorwo wĩna copy yaku, ũkamũtwarĩra, ũkamwĩra ici nĩcio ndĩrahũthĩrire, refund. Yeah. Thank you so much, wakiri. Na tũgĩthiĩ na mbere, kwĩna malandlord angĩ makoragwo makĩ disconnect thitima ya mũndũ kana maĩ, ũkaigua makiuga gwakinya hwaĩ-inĩ thaa 4 nĩwe ũrarĩha thitima ĩyo, actually maybe ona nĩ token nĩwe ũrarĩha, ũkaigua akiuga ũmenya gwakinya thaa 4 nĩ kũrĩhoragia thitima, gwakinya maĩ marĩũkaga Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday gũtirĩ maĩ na nĩ ũrarĩhĩra maĩ maya. Hau naho habatiĩ gũkorwo gũthiĩ atĩa? Landlord kana ũyũ ũgũkomborithĩtie nyũmba ena right ya gũkũrengera thitima kana maĩ rĩrĩa eciria? Hau ĩ, nĩ landlord akoragwo akĩkiuka ihoto cia mũkombori, tondũ nona hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa agreement, kĩndũ gĩothe atandĩkire thĩinĩ wa agreement ĩyo ndagĩire. Rĩrĩa waingĩra nyũmba warĩha ta rĩngĩ mĩeri 5, ambi kuga maĩ marĩũkaga mĩthenya fulani, thitima cirĩhoragio thaa 4, maũndũ macio ĩ, nĩ gũkiuka arakiuka haki cia mũkombori, tondũ watho ugĩte indo icio ciĩtagwo utilities, akorwo nĩ ta thitima na maĩ, ndwagĩrĩire kũhoreria mũkombori gũtarĩ na gĩtũmi. Ũtangĩkorwo kwĩna emergency yatũma thitima cihorio, gũtiagĩrĩire kũhorio thitima. Rĩu angĩhoria thitima ta icio ĩ, nĩ wagĩrĩire kũmuoera hatua, nĩ ũkũmũthitanga nĩ ũndũ wa kũhoria thitima kũringana na ũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩu atangĩkorwo nĩ andĩkĩte agreement-inĩ, na kĩndũ ta kĩu gĩtingĩandĩkwo agreement, tondũ nĩ illegal in the first place. Ya, kĩndũ gĩothe kĩ illegal ndangĩandĩka harĩa. Rĩu nĩkĩo nĩ wega mũno gũkorwo na agreement, nĩgetha ũgathiĩ ũkauga nĩ ũrahoreirie thitima, indo ciakwa cirarĩ fridge-inĩ cirathũka, koguo nĩ ũkũndĩha indo icio cirarĩ fridge-inĩ, tondũ wa mbere ndwandĩkĩte ũndũ ũcio agreement-inĩ, koguo ihoto ciakwa ĩ nĩ wacikiuka. Rĩu wĩna haki ya kũmũthitanga. Yeah. Wakiri, kwĩna hingo mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtagaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, kana ona ũgakora, yes, nĩ mweranire rent ũbatiĩ kũrĩha by date 5, no nĩ gwathiĩ kĩũndũ wĩra-inĩ, mwacerithĩrio mũcara. Landlord ena right ya gũka kũhingĩra nyũmba yakwa kana gwĩkĩra kuburi ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba yakwa? Icio cikoragwo ciĩ unscrupulous ways. Kĩwatho he steps iria landlord agĩrĩire kuoya rĩrĩa waremwo kũrĩha rent. Nyũmba yake. Ĩĩ. Rĩu angĩaga gũbuata ũrĩa watho ugĩte, no ũmũthitange, tondũ ta rĩu kũu kũhinga nyũmba ĩ, nĩ contrary to the law. Na nĩkĩo andũ meragwo mamenye haki ciao. He ũrĩa landlord agĩrĩire he actions iria agĩrĩire kuoya rĩrĩa waremwo kũreha rent. Tuge wagĩrĩire kũrĩha mweri 5, nĩ cikinyire mweri 30 ũtarĩ ũrarĩha. Rĩu hĩndĩ ĩyo he hatua iria agĩrĩire kuoya. No ti gũkũhingĩra no nyũmba. Ti kũkũhingĩra nyũmba. He kĩwatho kĩrĩa agĩrĩire gũbuata, no rĩu landlords matibuataga sheria aingĩ ao. Handũ a kũhe notice ũrĩa kwagĩrĩire, okaga agakũhingĩra nyũmba, agoka agakũhoreria Karenga thitima, maĩ, ya. Akahoria maĩ, na gũtiagĩrĩire ũguo. Agĩrĩire abuate ũrĩa sheria ĩrauga. Ĩĩ. Thank you so much, wakiri. No watwĩra wega ũhoro wĩgiĩ maine na watho na kĩ na kĩ. Niĩ ndĩ ta mũkombori, ndĩ ta Waitherero wa Njoroge, nĩ ndakora wakiri nĩ andũgire, nĩ ahingire nyũmba yakwa, nĩ arengire maĩ. Where should I start? Batiĩ gwetha wakiri, batiĩ gũthiĩ borithi, kana batiĩ gũthiĩ kũ kũmũthitanga? Okay. Rĩu nĩ the best way nĩ wambe ũcoke agreement-inĩ ĩrĩa ũmĩrelead. Ĩĩ, wone tweranĩte ndarega kũrĩha renti nĩ hatua irĩkũ njagĩrĩire kuoya, na ũcoke ũthiĩ wĩyũrie watho ĩ, ũrauga ndahingĩrwo nyũmba njagĩrĩire gwĩka atĩa. Rĩu ũrore kana landlord nĩ abuata watho ũrĩa ũrauga. Nĩ akũhete notice? Ndanakũhe. Nĩ a-involvĩte auctioneers? Ndana involve. Ndana involve. Rĩu wona nĩ akiuka sheria, rĩu wĩna kĩhoto ya kũmũthitanga, na the best way ya kũmũthitanga, onawe hũthĩra watho. No ũkorwo ũtarĩ mũgĩ mũno maũndũ ma watho, no nĩ ũgũthiĩ kwĩ wakiri ũmwĩre agreement nĩwe ĩno twandĩkanĩire, tweranĩte ndĩrĩrĩhaga ũguo ũguo, na rĩu landlord nĩ ahingĩra nyũmba, ndaremwo gwĩka shughuli ciakwa, ndanahe notice, ndanabuata sheria. Rĩu hau wakiri nĩ ekũhota gũkũ-guide ũrĩa mũgũkorwo mũgĩthitanga ũndũ ũyũ. Yeah, the best way nĩ ku approach wakiri, nĩgetha akorwo nĩ ta documents iria agĩrĩire gũkũthondekera, agũthondekere, nĩgetha ũhote gũthitanga landlord. Ũguo ndibatiĩ gũthiĩ borithi, batiĩ gũthiĩ gwetha wakiri? Yeah. Borithi, this is not a criminal case. To rĩu maũndũ ma criminal, ta rĩngĩ nĩ wathecwo na kahiũ haha gũtũ, rĩu ĩyo nĩyo ũgũtwara mũndũ Oh, borithi. borithi-inĩ. No rĩu maũndũ ma landlord na tenant, mũkombori na mũkomborithia, nĩ agreement, koguo ĩtagwo a contractual agreement. Rĩu maũndũ ma contract matitwaragwo wĩ borithi. Maũndũ ma agreement matwaragwo igoti-inĩ. For example, rĩu wakiri he marũa ekwandĩkĩra landlord, amwĩre mũkombori fulani nĩ okire nyũmba yaku na nĩ ũkiukĩte haki Mweranire ũũ, ciake, nĩ arenda ũmũ compensate na mbeca ta ici. Rĩu angĩaga gũ comply hĩndĩ ĩyo ya marũa ĩ, rĩu nĩguo mũthiaga igoti-inĩ. Yeah. Na hihi cira wa mũkombori na ũrĩa ũkombore, wa mũkombori na mũkomborithania ũtĩkaga how long, cira ũcio ũngĩgakorwo nĩ wacovwo na nĩ wathira? Rĩu nĩ gũkũringana na kĩrĩa na ũrĩa mũkũiguana. He maũndũ mũngĩiguanĩra mũtathiĩte igoti-inĩ. No mũiguanĩre muge, nĩ deposit yaku ndĩraregete nayo, reke ngũcokerie, mũrĩkie mũtegũthiĩ igoti-inĩ. No rĩu he rĩrĩa ũgũkora ta rĩngĩ rent ndũrarĩhĩte mĩaka mĩingĩ, ĩpairĩte, rĩu ĩgakorwo no mũhaka mũthiĩ igoti-inĩ. Rĩu igoti-inĩ kwĩ Maũndũ maingĩ mangĩ delay case. Rĩmwe nĩ ũiguaga jaji nĩ mũrwaru, koguo mũthenya ũcio makesi matigũthiĩ na mbere. Koguo rĩu ĩkũ depend na ũrĩa igoti arrangement yarĩo rĩhana. No maita maingĩ ndĩngĩnina mwaka ũmwe, nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩte within one year. Ĩĩ. Na niĩ ndĩ ta mũkombori kana ndĩ ta niĩ thiĩte guarantee nyũmba, nĩ batiĩ gũkorwo ngĩrĩhwo damages iria ndakorwo ngĩthondeka? Kũrĩ amwe maugaga nĩ ndikũrĩha, kana ũgakora mũkomborithania ena mbeca nyingĩ, ũguo nĩ agũthiĩ ahonge o a lawyer kana jaji, we ũkorwo nĩ waumia ona thutha wa kũ waste time ĩyo yothe. Nĩ batiĩ niĩ gũkorwo ngĩrĩhwo damages ciakwa? Nĩ wagĩrĩire kũrĩhwo basing on the agreement. Ũrĩa mweranĩire agreement-inĩ, nũ wahĩtia? Akorwo nĩ landlord wahĩtia, no mũhaka agũ compensate. Na rĩrĩa akorwo nĩwe ũhĩtĩtie, rĩu nĩwe ũkũmũ compensate. Rĩu gũthiaga nũ wahĩtia, nũ weka ũrĩa agreement ĩtanauga. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoraga akorwo nĩ tenant wahĩtĩrio, rĩrĩa kesi ĩkarĩka, no mũhaka arĩhwo nĩ landlord. Ũguo wauga ũhoro wa kũheo mahaki, tũtiagĩrĩire kũ consider icio, but the thing nĩ atĩ nĩ wagĩrĩire kũrĩhwo angĩkorwo nĩwe wahĩtĩirio. Agreement yaugĩte nĩ ũgũcokerio deposit, thikũ nĩ ithire, ta rĩngĩ mweranĩte after 30 days wauma nyũmba ĩyo nĩ ũkaheo. Angĩaga, wĩna haki ya kũmũthitanga na nĩ agĩrĩire gũkũrĩha. Ĩĩ. Thank you so much, wakiri Njoki. Na tukĩrĩkĩrĩria rĩ, kwĩna mawakiri, kwĩna akombori angĩ makoragwo mena kamũtugo ka nyũmba, nĩ ndakomborire, nĩ ndarĩhire na nĩ ndekire ũrĩa wothe batiĩ gũkorwo ngĩka, no na thutha ũcio no arenda gũkorwo ena kamweke ga gũkorwo agĩũka gũkũingaingĩra kana kũrora, kana for example niĩ nĩ ndacererwo kũrĩha rent, nĩ okire, nĩ arutire mĩrango, nĩ arutire koji na mabati amwe, nginya nĩ marutaga mabati. Hau naho tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmũtwara o kũrĩ wakiri kana tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmũthitanga kũrĩ borithi, tondũ no igua nĩ mabati akũra na mĩrango? Rĩu he maũndũ mamwe, for example rĩu ta rĩu tuge nĩ akũ attack, nĩ oka gwaku ambi gũkũhũra, akwĩra nĩkĩ ũtararĩha rent yakwa, karĩ we ndakagĩra nyũmba ĩno, akũhũra, akũumiza. Kũruma. Rĩu hau nĩ ũkũmũtwara igoti igoti-inĩ, kwĩ borithi, athitangwo for assault, tondũ nĩ akũumiza. Na rĩu maũndũ ta macio ma kumizwo ĩ, kana ta rĩngĩ akĩruta mabati nĩ rĩkũgwĩrĩire ĩ, rĩu nĩ ũkũmũthitanga borithi. Rĩu maũndũ ta macio nĩ ũkũmũthitanga, no rĩu maya makonainie na rent na deposit mau ĩ, rĩu ũkũmũthitanga igoti, nĩ ũkũmũthitanga through wakiri igoti-inĩ, tondũ haha wamũthitanga nĩ akũrenga gũtũ ĩ, hau nĩ hatua ekuoerwo ya sheria, ta rĩngĩ ohwo kana ahũrwo faini. No rĩu handũ ũrenda gũ compensate ĩ, ndũngĩ compensate na case ya criminal ĩno ya borithi-inĩ. No ũcompensatirwo the civil way ĩno ũthitangire ũgĩtũmĩra wakiri. Rĩu hau ha gũcompensatwo ndũgũthiĩ borithi, ha gũcompensatwo ũgũthiĩ he wakiri, nĩgetha rĩu mũthitange oerwo hatua ya gũkũrĩha mbeca iria ũhũthĩrĩte na expenses iria ciothe ũhũthĩrĩte. Thank you so much, wakiri Njoki Ndung'u, makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũthomithia ũhoro wĩgiĩ maine na rights cia mũkombori. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, kwĩ mũndũ ũkomborete nyũmba na ndoĩ rights ciake, ndarĩ athoma agreement, no iratathi oire agĩikania na hau nyũmba, nĩ arĩhire na nĩ gwathire maũndũ macio mangĩ, no thaa ici arambia kwĩrira. Ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria ũkorwo ũkĩarĩria mũkombori no mwĩre nĩkĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya in a brief way. Okay, rĩrĩa wakombora nyũmba, nĩ wagĩrĩire kũmenya wĩna ihoto ciaku, na ihoto ciaku waga gũcimenya nĩ cikũhũthĩrwo ũru. Maita maingĩ nĩ ũgũkora nĩ wekwo ũndũ ũtekwagĩrĩire na ndũnamenya. Nĩ wagĩrĩire kũmenya akorwo nĩ ta security yakwa nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩ ĩthondeketwo nĩ landlord. Nĩ wagĩrĩire kũmenya ndarĩha rent nĩ njagĩrĩire ku enjoy Utilities ciothe, akorwo nĩ thitima, akorwo nĩ maĩ, maũndũ macio mothe nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩ-enjoy. Akorwo nĩ landlord, ndagĩrĩire gũkorwo akĩ-interfere na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gwaku, tondũ rĩrĩa waingĩra nyũmba ĩyo nĩ watuĩka ta mwene na ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩheo any interferences rĩrĩa wĩ nyũmba ĩyo. Ũgakoragwo ũkĩenda kũmenya ihoto ciaku, nĩgetha rĩrĩa mũndũ ahana ta enda gũcikiuka, ũgakorwo no ũmũthitange, no ũmuere hatua. Na nĩ mendaga mũno ũkorwo ũkĩmenya ihoto ciaku, tondũ rĩrĩa waga gũcimenya nĩ megũgũtĩkĩra advantage. Thank you so much, wakiri. Na tukirikiria, hena kiuria kimwe mangũriganĩirwo na njĩtĩkĩria tu ngorwo ngĩkũria kĩũria gĩkĩ. Hingo ĩrĩa niĩ ndaremwo nĩ kũrĩha my rent, nĩ abatiĩ gũkorwo agĩũka thĩinĩ wa nyũmba yakwa, oe TV yakwa kana oe ufa yakwa, athiĩ endie erĩhe? Okay, rĩu he kĩndũ gĩtagwo Distress of Rent Act. Nĩ watho wĩ thĩinĩ wa Kenya wa gwĩtĩkĩria landlords kuoera tenants hatua. Na he procedure ĩrĩa landlord agĩrĩire kũhũthĩra. Kũgera. Nĩ waremwo kũrĩha rent, agĩrĩire ambe akũhe notice. 30 days nĩ ciathira ũtarĩhĩte rent, agakũhe notice, agakwĩra nĩ ũremetwo kũrĩha mbeca na ndakũhe thikũ 7. Akorwo ndũgũkorwo ũrĩhĩte rent yaku thikũ icio 7 cigĩthira, nĩ ngũkuoera hatua. Rĩu hĩndĩ ĩyo akuoera hatua ĩ, nĩguo agĩrĩire kũ instruct auctioneers. No tiwe mwene. Tiwe mwene. Kĩwatho nĩ a instruct auctioneers moke nyũmba yaku, ma meke inventory ya indo iria ciothe ciĩ kũu. Tuge ũremetwo kũrĩha rent ya 20,000, moke moye indo cia value ya 20,000, merĩhe wĩra wao na marĩhe landlord. Haya, thank you so much. Pole sana nĩ tondũ ndakũrenga. Ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩetha kamweke kangĩ. It's a wide topic. Nĩ tũgũkorwo tũgĩetha kamweke kangĩ ga gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria na ihenya, ĩra mwĩroreri mũririkanie harĩa ũkoragwo kana harĩa wabici yaku ĩrĩ na kĩrĩa wĩkaga angĩkorwo no wende ũteithio waku, na ũrĩkĩrĩrie na kũmũhe namba ya thimũ. Nĩ thengiũ mũno. Obici itũ ĩtagwo Njoki and Associates Advocates, Commissioner for Oaths and Mediators. Obici itũ ĩ kũrĩa mwena wa Naivasha taũni, barabara ya Mama Ngina Street, barabara ĩrĩa ũthiaga nayo ũgĩthiĩ igoti-inĩ. Nĩ ũgũtũkora hau, building ĩtagwo Mũkũyũ Shopping Mall, room 2 205. Nĩ ũgũtũkora hau, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 65 60 89. Njokere rĩngĩ, nĩ 0708 65 60 89. Wenda services citũ, nĩ ũgũtũhũrĩra thimũ na tũhote gũgũteithia. Thank you so much, wakiri Njoki Ndung'u, ona makĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nawe mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV na arĩa othe makorwo makĩruta wĩra mũnene gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno ya watho kĩgeri-inĩ nĩ gũkorwo ĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, my able producer mũndũ gwĩtwo Benjamin, na arĩa othe makorwo makĩnyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ngatho cia mwanya. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema, na ũngĩkorwo wĩna ũndũ o wothe ũngĩenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra itũ, korwo ũgĩtwandĩkĩra kũrĩa mwena wa Gmail, nĩ muthingitv@gmail.com. Gĩa na ũtukũ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Waitherero wa Njoroge.